Oro twisawa leo netoweko tukiambiriria na Pastor Julius tutana Kenya hao Vatican Homes maragwetera project ya Prime kore mwena wa Naikuru ne kundu gukurite muno na Naikuru toginya tugide tugitariria maundu maigi Naikuru maundu mothe no uria maikaire ino ne project ya mwanya rugurwa Catholic Diocese of Nakuru wira marutete ni makoto magiteithiriria andu gukorwo mena nyumba na micii yao na gaka nĩ kaũndũ mambĩrĩirie o mwaka wa 1992 nĩguo kwarĩ na bara nditimũrano bara iria ciatũmĩte andũ maingatwo mĩciĩ-inĩ yao gaka nĩ kaũndũ kanekĩka kanitha ũyũ wambĩrĩirie haha ũgĩgũra mũgũnda nĩgetha ũteithĩrĩrie andũ arĩa maingatĩtwo mĩciĩ yao gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa mangĩta kwao nĩ kũrĩa andũ maingatĩtwo kũrĩa maikaraga hĩndĩ ĩyo no rĩu kaũndũ gaka magĩcoka makĩona nĩ kega tondũ hĩndĩ ĩyo 1992 matwara andũ na mateithĩrĩria andũ gũikara macokire magiaka kanitha magiaka thibitarĩ magiaka thukuru kiundu giki makiona haiya kana diocese no irathi na mbere na kwandanduka makiona nĩ kaundu mangĩkorwo magĩka koguo nĩ kaundu makoretwo magĩka na arĩa makorwo makĩgunĩka twarũmĩrĩria kanitha wa Catholic nĩ wega ũnyite haha koguo rita rĩrĩ maragũtwara kũrĩa mwena wa Naikuru mũgũnda ũyũ wĩ harĩa hetagwo Mbarũkũ nĩ barabara-inĩ nene ĩno ya Nyairobi gũthiĩ Naikuru hakuhĩ na Kingdom City ĩrĩa ĩrakwo nĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD gũkũ nĩ kũndũ kwega na to kũndũ oro ũguo nĩ gated community nĩ control development maũndũ ma ũgitĩri magagĩkorwo nĩ mekĩrĩtwo wega kanitha gũkũ nĩ yakĩtwo na Catholic nĩ yoĩkaine gwaka mathukuru maingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ makoragwo marĩ ma kanitha wa Catholic o ũndũ ũmwe na mathibitarĩ koguo na maũndũ maya no megwĩka na bei nayo nĩ njega piũ gũkũ nĩ kũndũ ũngĩenderio ĩka ĩmwe nĩ ciringi mirioni 3 na nuthu ĩka 3.4 million na quarter acre ũkenderio na thogora wa 1.7 million okay koguo maũndũ magĩkorwo me sawa quarter acre 1.7 nuthu 3.4 acre ng'ima 6.5 ndũngĩtĩkia tondũ Naikuru kwenderio ĩka ĩmwe ciringi mirioni 3 na nuthu gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũngiuga nĩ kĩũndũ kĩa mwanya aria nao namba ya aria na Vatican Homes namba yao ya thimũ nĩ 0707156813 0707156813 Yoyo Pastor Jane nĩ arĩkia gũkinya na nĩ twakĩra nĩ gũkuona Pastor Jane. How are you? Very well, thank you, Mr. Gatonye, man. Nĩ Ngai andũ ateithia rĩriko Bwana Gatonye. Nĩguo. Kĩo kĩa Ngai kiuga atĩ ritho rĩake ko rĩrorete arĩa atheru. Na no njuge Ngai nĩ andorete na Shelter of Love. Yes. Na Pastor Julius Kũrĩarĩ Ngai nake nĩ ndĩrona nĩ amrorete nĩ twaragia na ũmũthĩ nĩ anjĩra ngũgeithie by the way ona anjĩra specifically geithie Bwana Gatonye men na anjĩra atĩrĩrĩ nĩ akũmicĩte na kamisho ĩno na he andũ angĩ makũgeithĩtie mũno Reverend Maggie King acio nĩ andũ maiga ũgeithio nĩ makwendete. Thank you so much. King James Adukare King James na tiwa Bible. Kiarie Prestige na Ruth Prestige. Okay. Thank you. Estate iriko daisi. Irari Boston kogo ciria kirio Boston. No ndramenya ho tũgũcoka tondũ mweri kenda ena family to kũrĩa holiday Federal Way. Okay. Kũu nĩ kũrĩa kĩanjĩte. Thank you so much Pastor Julius. Agĩkorwo nĩ ũratũigua ngeithi nĩ ciakinya agĩkorwo mwathikĩrĩria mwĩ handũ gakundi ũgeithia andũ acio othe na twĩkwendera mahinda mega kũrĩa USA thiĩ na mbere na kũhunjia ndeto cia Ngai maũndũ macio raruta nĩ maũndũ mega haya na ithuĩ gũkũ tũgathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na ciũria nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia koguo we angĩkorwo wĩna kĩũria namba itũ nĩ 20014 nĩ njũĩ ciũria nĩ nyingĩ na nĩtũkũgeria gũcokia nyingĩ ũrĩa tũkũhota na tukwiraga ona tũnginya ũtwĩre rĩtwa rĩaku bata nĩ ũtwĩre thĩna ũrĩa wĩnaguo o ũguo tu reke nyambĩrĩrie na kĩũria gĩkĩ Pastor Jane wĩ mwega mũno kũrania andũ rĩu maramenya Pastor Julius ndarĩkuo ndathire handũ mũkawa-inĩ kũnyua gacai nyumĩte wĩra ndĩ hau rĩ mũtumia njirani agĩũka mũndũ ũngĩũĩ ndingĩtua ndimũĩ agĩgĩikara metha-inĩ o ĩrĩa ndaikarĩte tũkĩambia kwaria kuoguo na kumbe nake my wife nĩ atuona kana hihi nĩ akĩrwo ndirĩ ndamenya so okire akĩhitha o mũkawa-inĩ ũcio agĩikara atũrorete ithuĩ rĩ tũtirakĩmenya na tũtirakĩhitha tũkĩnyua cai tũgĩkĩaragia o maũndũ ma kawaida family hana atĩa ciana kĩ maũndũ marĩa andũ maragia andũ moyaine
twarekia ri ni ndigi agikiriha bill ta muthuri akira ukihuria akiriha cieri akiriha bill cieri twimaja mutumia okire akirehe madirama oguo madirama mari manene muno ni enda kuhura mutumia uyu nginya andu magioka kwirorera akiugaga ati ni atunyitukia na ni amenya giki ni kiundu kihana afia ndeto icio ciathukire nginya gikinyira muthuri wa mutumia uyu muthuri uyu aigua ndeto uria kurahanaga kambi acaririe my wife akimuria my wife imagine amwirire atiriri ati ngoretwo na afia na mukari uyu woyu na ati anatunyitire mukawa-ini na ati arona turoimite ru ati arona mukaimite ru riu murume akoretwo akenjetha nginya na thimbu nä kå hiå na mutumia wake ndamanyitite ona ndakiheanirie horo wa angigire ndamakorire makinyua cai aigire ndamanyitire nacio maroimite rumu uyu muthuri woyu riu aroiga atiriri tondu uyu ni mundu urenda nyone uru ri ni mundu uradwaririria ugwati-ini ri na ndatunyitite ungitwitharia cira uyu atia namba imwe bwana gatonye ri ni wega mundu akamba akona mahitia mekikiire ha na no irutigane andu matuikire na githungu kio tuga insecure mundu agituika ru andu o kaundu kanini mundu arona ta muthuri kana mutumia mena ndugu ri ti undu munene ati ta ru ngukore handu ta ru itangi gukora mukathi ngeikare haria na wi wiki. Sure. You get the point. Koguo andu aingi ni matuikie so insecure ati riu wakora muthuri kana mutumia handu makinyuaga soda na nduka-ini ri nenda kumenya agurwo niki. Ingiuga hihi hena uhoro wa mutumia no mwaka ukorwo na kamuri handu ndangikorwo anjia o rimwe nagia na drama nene oguo hihi ona ti uyu me ana suspect no possibly ana suspect muthuri wake na mundu ungi no njugi atiriri uhoro ciragwo na na kihoto ingita muthuri ucio ni ndingihitha ingimwita gwakwa na njite ona atumia aeri ndimwire atire weruo ndari rumu tondu gutire mukawa utari CCTV ri weruta rumu iri atwari na warie uma ukaigua runi ngenjia kurira tiguo ndaigaga tondu reke uma umenyeke reke omwe umenyeke reke mutumia waku amenyeke ni ahitirie no nawe hihi haria wakihititie ri ni gugikana na mutumia uyu ungi ona gucia mutumia ungi wagi gukorire na ndigũciria na ngoro yake ni mahitiekaga okowe kunyura cai akiona murata no tari uciria ciriri ingigukora wi ikari mukawa-ini ri ni kundu open ni ndoka ndakugeithia Pastor Jane we mwega o hau ri weita ni oka ndamwira nengera turungi twanyua tukiranagia atiriri utuire kuri okwo wega by the way ro ndio no kona ni tuimire kameme ni miaka iyo utuire ku pastor uri okwo mwire tuniarikirie university macio ni maundu turaria tutiagirwo kwaria ni ona ikio ndaiga ni hari ni ndirona undu munene mutumia uyu niwe wari na kindu itago insecurity tondu ona ndugu ya andu eri gutwarana ri tene icagi-ini ndonaga muthuri na mutumia matwaranite maima bathi hamwe na mathia makira murima uria ungi wa bara magathi kinya mwena hiu wa gathiga ukona mathio makiaragia na gacira kinyaria marikira magikinye kwao ti undu munene no we kuringana na meciria maku mundu atua macira kuringana na meciria make ko mutumia atuire kuringana na meciria make maundu anaigua na uria wamwirire ndeto uria amwirire koguo ngwiciria mutumia uyu niwe wina mahiti igana kwa igana mutumia uyu warehire gicanja ri niwe wina mahitia na ni ekwenda aikario thi niguo atherie drama eno akiuge atiriri tondu no agitureheire drama nene uguo ri warehire niki ndukumuingata acha atiri bata ingatwo so muthuri ni kuria roria mundu ura tondu agithiera murume wene ati aya ni njuyo na maroimite kunari na no ni mutumia akeria horo wa muthuri wake mundu ngi no etikie uyu nake ni agiambia gwetha uyu na njuguma aroria mundu uranjethiriria mwana angikori tondu no kiguthuri na ndoi mundu uria ungi marakara make makoma hana ati aroria mundu no mwega ni emotions bwana gatonye
tondu hiyo na muthuri onake eke ndore mwena ungi hiyo na ndare amutwara makanyua cai na waturungi hau mukawa kana mukawa ungi na nguona tatari mukawa wa kuraihu tu wa kuraihu onake hiya gakira kaiga atiri nie ndire ndatwarwo na ndaiga ugwikire gutiagiriire no ngaiga atiriri hena ka balance kagite muturire-ini ukiona mutumia ena mathiri ta mau hihi ndare igwo muthuri akiamwirite ati ni tuikare thi twari muthuri ngira nere maingia nyumba magakira makaboeka rĩu agakĩrigwo atĩrĩrĩ kũrĩa nĩkuo ndona magĩtheka akeng'aũrĩra ko mutumia ena emotions ciake cia ruo o ha mũndũ ena rĩti yake akũigua mũture tondũ matieciarĩirie makĩkĩra hakiri mareciria na emotions haya sawa kogo ete muthuri uria amete no gĩtwa ndangĩgĩtheria thoko hau negũgĩikaikara ona rĩtigathera rĩo thoko we mundu wakuire acio ni manyitwo anyway Pastor Jane Geithika nie guku itari mbeca gukomagwo na jeans ithatu jacket ithano na nginya bosori na mundu agathie kona-ini biu ndekwenda kuhutania nani jeans cigagwo thi ndagia kanyamu ndi mundu wa ibaroa na no ngiage tuwira rimwe ni guthiaga gukoma na tari uguo ndi down ndarega day down jeans iticiaigwo the 3 weeks na nĩ nyonete ingĩaga wĩra tuge nginya mĩeri 3 agacoka karĩka in brackets God forbid ndagakĩaga wĩra mĩeri 3 akoiga nĩ nyonete ona ingĩaga wĩra ta mĩeri 3 jeans ici igũthiĩ na mbere na gwĩkĩrwo mĩeri ĩyo 3 na by the way ndona mbeca nyambaga kwĩrwo gũtirĩ gĩkĩ he mbia ciakĩna ndaruta mbia icio hĩndĩ ĩyo jeans ikaigwo thĩ ndahara igacokio na gũgakanyĩrwo kuburi ciũria nĩ igĩrĩ ndĩ nacio ũyũ nĩ mũciĩ kana nĩ thoko gĩa kerĩ ngũgĩtũra pastors ingĩbanga wega ta mũthuri rĩ nĩhĩtĩtie ta mũthuri ũyũ ti ũndũ mwerũ nyũmĩrĩirie more than 2 years akenjuge hau hatirĩ ũndũ mũthuri ebangaga na gũcokia gwake arageria kuga ingĩbanga na nja nĩtweherie kiugo mũthuri aige atĩrĩ ingĩbanga ta mũndũ alright reke njuge atĩrĩrĩ namba ĩmwe rĩ kĩu ti kĩhiko tondũ rĩrĩ ti andũ othe ngwĩciria andũ othe makĩhika Bwana Gatonye ti andũ othe manyitaga kĩhiko nĩ kĩ kana concept ya kĩhiko nĩ kĩ andũ aingĩ anga matinyitaga kĩhiko nĩ kĩ na tondũ niĩ ndioya manjanirie atĩ nĩ ta agucagĩrĩrio na mbia nĩ ũrĩa kĩndũ wakĩamba mũthingi nĩguo gĩkũraga ũyũ agucagĩrĩrio na mbia koguo ingĩrire box nĩ ũndũ wa mbia na he kĩrĩa arĩhagwo koguo rĩu rĩ atũire arĩ o box-inĩ na nĩ amiumaga kinya mbia ciũke andũ ta magĩrĩirwo gũikara thĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire hanini maũndũ ma kĩhiko na mũndũ mũkũrũ kũmakĩra nĩguo marĩrio na mũtumia kwanja no kũbatara kĩrĩra tondũ mũtumia atangĩheo kĩrĩra kĩhiko gĩkĩ no kĩenyenye na no kĩgwe ngakiuga atĩrĩrĩ ndũkwĩbanga ũkwamba gũthondeka gwaku etha mũndũ ũngĩarĩiria mũtumia waku mũtumia angĩkĩaga gũkĩigua rĩ no kĩmwĩre atĩrĩ atuĩtua kana nĩ ũkĩenda gĩikara kĩhiko-inĩ tondũ ona ndahĩtĩirio nĩ mbia tu igaga na kĩo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩ Bwana Gatonye matukũ ma mũico rĩ andũ magatuĩka endi na endi mbia ũyũ nĩ mũtumia mwendi mbia makĩria ya kĩhiko ona ngetigira nĩ mũtumia ndireke nginyi hau no njuge atĩrĩrĩ caria mũndũ wa kũmwarĩria caria mũndũ ũngĩamba kũmũtira nĩguo atige hihi tondũ agĩrĩire tũirĩtu tũrĩa marĩ ũndũgũ tondũ igua ndigũcie nĩ andũ akũrũ kĩhiko-inĩ aya nĩ ekũnid a mentor ũyũ angĩkorwo mbeca nĩcio ciagĩkinya haha cingĩkĩonekana kũu nja rĩ kwanja rĩu ũraiga nĩ kwĩbanga kũngĩona mbeca namba 1 rĩ nĩ ambe acirehe gwake mũciĩ ona acirehe igũgĩthira kwĩbanga kũngĩ kwanja rĩu Bwana Gatonye rĩ nĩ kanua kangĩ warehe nĩ warehe maũndũ maingĩ matagĩrĩire na guoya na gũkũninĩra kĩhiko na possibly kinya mĩrimũ ĩyo ti solution sure no hahe kĩhiko kweli angĩkorwo ũtarĩ mbeca gũtirĩ kĩhiko njarire ma wagĩa mbia he kĩhiko kĩhiko haha reke tũngĩkĩ out of 10 atĩ we are married till money do us part nĩ 2% nĩ ahikanu 2%
20%. 20% na kihiko tondu ni akiugagirwo nguo mbia cio kana makihikanĩtie kuko ngidanateta ko henaga 20% mutumia kuhiko niki no nake niambe aikare thia muhe horo wa mbia nake athie the wira ni ethe kivarua mutumia sure ni ethe nake kini amenya ati mbia ari mutu ndika ugo shika muma thutha ta ruhuho ni ethe kivarua tiga he hari tuko muthuri uyu ringi no ahote akiuge aigete tu aiganwo nĩ wega wangaita mwaka ũmwe ona gũgũikara piu mbia kana atari ere ngai tu nĩ ngũiganwo nĩ wega waku ũbona gatonye mami akeria ngũĩ ũmũthĩ nĩguo ari ũndũ wa kĩhoto mũno wakĩrĩ ũndũ mũna kwĩna mĩaka ici andagoni rĩu aige nĩ igano ndegwetha hangĩ nja ndegũthiĩ gwĩbanga na nja aiganwo nĩ wega wa Jehova aige reke iganwo anine mwaka mũgima tuone mũtumia gwĩka atĩa sure aya reke tũmbe tũtithie ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gĩa gũtuĩka mũrigitani wega tu, ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamu igena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito wago wito mathaga maitu Samino akuihurire Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Matahama Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu hora tikiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu nĩgũkorwo tũrakwĩra no ũkenere wikendi yaku na njĩra ya mwanya na tũrakwĩra ũthiĩ harĩa Sagana tũtirenda ũthiĩ kũraya nĩ kũrĩa Sagana na wakinya Sagana he mũkawa wĩtagwo wa Nokras Riverine thogora wa accommodation kĩndĩ-inĩ gĩkĩ nĩ ũhũrĩtwo ithanwa o kiumia nĩ makoragwo mena Sunday Funday na haha nĩ ũranengererio discount nĩ ndoiga ya 20% nĩ ũkorwo ũgĩkenera irio cia mwanya 5 course buffet thogora wa ciringi 1,500 peke yake ciana nacio nĩ gwĩthambĩra kwĩna mĩthako mĩiganĩru ya ciana maũndũ maingĩ marĩa mangĩgĩtũma ũkorwo we ũgĩthiĩ kũrĩa Nokras Riverine wikendi ĩno na to wikendi gũkũ nĩ kũndũ ona ũngĩkorwo wĩna mũcemanio ona thaa ici ũguo ũngĩthiĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ngurubu ta ya wonjoriana nĩ mũthiaga kwenda kũgayana mbeca nĩ ũru mũno mũgayanagĩre mbeca mũtitũ makĩnyĩte banga ngurubu yanyu mĩtware harĩa Nokras angĩkorwo mwĩna mũcemanio wa kambuni yanyu still aya mena nyũmba cia mĩcemanio kũrĩa mekũmũteithĩrĩria na maũndũ mothe marĩa mũngĩenda projectors internet ya kũruta wĩra na ihenya na maũndũ mangĩ maingĩ ũririkane kũndũ gũkũ gwĩtagwo Nokras Riverine harĩa Sagana nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 44 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ pancake o nginyagia keki-inĩ ĩrĩa igũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine. Mwariki wa wonjoria.
anyiti itemi ruhonge-inĩ rwa ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie nĩ morĩtie thirikari kũrugũria mũtaratara wa kĩwatho wa kũhũrana na tũtambi twa mĩthemba ĩtiganĩte kũhĩtũkĩra ndawa cia kĩndũire gũkĩra ndawa iria ikoretwo ikĩhũthĩka kwa ihinda rĩrĩ. Ataaramu aya maugĩte kũrĩ na njĩra cia kĩrĩu cia kũhũrana kinya na ngigĩ cia werũ iria ikoretwo ikĩgũmĩra bũrũri mahinda kwa mahinda. Chemical pesticides, on the other hand, are non-targeted. Actually, one of the reasons why we are calling for biopesticides is that in the last desert locust control initiative, they sprayed chemical pesticides, which killed both desert locusts and other species that are friendly, like bees, birds, and some other insects. They are products that have taken up to 10 years just to get registration. So that is one of the policy issues we need to look at. If you look at a country like India, it takes 6 months for you to register a product. Oho anyiti itemi aya maugĩte marabatara ũnyitanĩri na thirikari hamwe na honge itiganĩte nĩguo gũkorwo na watho wa kũhũthĩra ndawa mĩthemba ĩyo, ndawa iria irĩ na ataaramu a gũcithondeka kũringana na ũbatari. We are gathered here to formulate a policy on biopesticides, basically looking at the safe control of the desert locust in case we ever have an invasion. Whatever we are doing in terms of the pathways that I've mentioned, we really need to engage many partners. We need to work closely with the government because for purposes of development of biopesticides, we definitely need to see how testing can be done, production can be done, and then the policy aspect around. Maunimo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Aya tucokererie mitambo-inĩ ya Kameme FM na tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia kĩũria gĩaku o rĩngĩ nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa project ĩno. Nĩ project ĩrugũrwo Catholic Diocese of Nakuru kũrĩa mwena wa Nakuru harĩa hetagwo Barũkũ nĩho hena project ĩno ĩtagwo Vatican Homes. Project njega mũno kanitha ũyũ wa Catholic Diocese wa Nakuru nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũyũ mĩaka 32 na ti wĩra magoro makĩruta mũno atĩ nĩ ũndũ wa nongorerio ya baida. Apana, nĩ harĩa magĩkoragwo mena wendi wa gũteithĩrĩria andũ gũgĩkorwo magĩtambũrũka, mũndũ akĩgĩa hake, mũndũ akĩgĩa na mũciĩ. Maũndũ maya nĩ maũndũ mekire kuma mwaka wa 1992 kũrĩa mwena wa Barũkũ. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno, nĩ hakuhĩ mũno na Kingdom City ĩrĩa ĩrakwo nĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD. Gũkũ nĩkuo mena mũgũnda magacoka magatigĩrĩra nĩ meka maũndũ mothe marĩa magĩrĩire magaka kanitha. Gũkũ na maĩ no nyite maĩ mega matheru ma kũnyua, maĩ matarathira, magacoka oho nĩ mekĩrĩre maũndũ ma ũgitĩri mũno, thitima. Gũkũ nĩ Nakuru tũraria ũhoro wakuo, koguo gũkũ ti atĩ kũndũ nĩ kũndũ kũngĩkorwo na thĩna wa thitima na maũndũ macio mothe. Ũkanengererio kĩa ĩka ĩmwe mũgũnda ĩka ti kĩa, ũkanengererio mũgũnda wa ĩka ĩmwe na ciringi mirioni 3 na nuthu, kĩa nuthu ũkanengererio na ciringi mirioni 3.4, quarter ĩka ũkanengererio na ciringi mirioni 1.1, 1.7 ũgakorwo we wĩna quarter ĩka, nuthu 3.4, ĩka ng'ima 6.5. na mbeca icio no ũrĩhe kahora kahora, nĩ marakũhe ihinda rĩa kũrĩha na mĩeri 5. Koguo we alia na Vatican Homes na ĩno nĩ project ya mũndũ wothe. Ona waigua atĩ rungu rwa kanitha wa Catholic Diocese ya Nakuru ti atĩ no andũ a kanitha wa Catholic maranengererio kanya ga kuonjorithia thĩinĩ wa project ĩno, nĩ ya mũndũ wothe. Ona kanitha nĩ megũkorwo magĩtiga kũndũ kũngĩ kũrĩa gwako kanitha ingĩ, mathukuru mangĩ, maũndũ mangĩ maingĩ marĩa andũ makĩendaga makorwo meho. Namba ya thimũ nĩ 0707 156 813, 0707 156 tũgĩcokereria ciũria-inĩ iria twĩnacio. Haya, ndanyitire mũtumia ena ndũgũ ya nja kũndũ nginya akinyĩte akaruta nda, na ndamũria rĩ aroigire atĩ tondũ ona niĩ 6 years ago nĩ ndoimĩte atĩ ndanjoheire na koiga atĩ arekaga ũguo kwĩrĩhĩria na atĩ rĩu twĩ sawa, rĩu nĩ twake mũciĩ. Niĩ nĩma ndiragĩkararia nĩ kwa gĩkĩruta gĩkĩ mĩaka ĩyo ya gweta, no nĩ kĩũndũ kĩarĩ kĩa one night only, ũtukũ ũmwe wa ũgũrũki wa macohi. Na gwathiĩ ũguo ona nĩ ndamwĩrire, na ndamwĩrire tondũ nĩ ndoigire ngwatanĩro ya mũciĩ ndikwenda nyambe ngerere mũtaratara wa ũrigiti wa thikũ 28. Ecire nĩ ndawa iria andũ manyuaga 28 days, koguo akĩmenya nĩ egũkĩũria kiuga
Koguo ngimwira everything na by the way ona kuma hindi ore ndatigire njohi ndinyuaga nowe ndugu ino akoretwo nayo ya miaka ta iri uguo ona no njuge haria acenjirie nonire change ino mutirona ni excuse pastors mucio uyu witu nginyagia hau tukinyete ni murona ugiakika kana uyu ni mucio thirite Wow, athungu maigaga atiri maundu meri moru matithondeka undu mwega. Two wrongs don't make a right. Na ngwiciria mundu agiaka mucii agire kwamba kumenya ati undu uria mugu gwika wa kwirihiria utiri hindu gaka mucii na gutiri hindu karugamia mucii. Ngaigua kieha ni uria mugereire na nyambe njuge atiri muthuri no ahetirie no wekire wega to no we yumburire. No mutumia ni kunyitwo aranyitirwo. No ngaro uria yumburire. Kunyitwo. Ni kunyitwo. Koguo tiga ni kunyitwo ni angiathie na mbere. Njuge ari ona mbego ya waganu thiini wake na kesi mugucikua different. Mutigacitukanie. Kesi ya muthuri na kesi ya mutumia ciothe ni citige kuhikania. Niguo kesi ya muthuri icigo uria ngiagicirirwo hindi ona ikirika. Kana ni akuheire kana ndakuheire ri. O naguo ni cira waguo tofauti. Totikuga mundu agi kondu na no mwaka ndirihirie nundu tocio ati niguo igua uria ndaiguire tondu ko akienda gukigua uria igure ngiagithire one night stand na njuge uguo na gutikiagirire in the first place koguo ngucirio no mutumio nake ona wina mbego ya kuruga thiini wake tondu ndaigua kinya ni arutite nda ucio ndukinyira watuka ruwe ni ucangirikiasi oya nakiuga ati we ekire kindu giki ni uguruki wa macohi wa utuku umwe na tutigo kimwe excuse kuria kiarevio the magithia na andu no ni kuri hindi kinya mundu agathongoma na hakiri ageka maundu kuria andu manyua macohi mageka maundu makona andu the mathakara na he mundu nyua macohi akahurira boss yake thimu akamuruma acoka gwikora ari uko ndari wira madi agakora marwa kuge ni uguruki tocio no uyu ni 2 years ni he kindu ndakwiri hindu ingi bona gatonya he kindu to premeditated ni kaundu kavangitwo na gakavangurwo ringi na gagathi na mbere mutumia uyu akoretwo ena waganu ucio kindu avangite premeditated koguo ri ona ciro ngithi goti-ini ri kana kwa borithi ri mundu accident ya hau ri na mundu premeditated matikuagwo undu umwe oya kono cira murito makiria to ni kindu gahariirie kwihia ingiuga atiriri muci ni ukurugama no riu ri ciro ne atige kunyitithania na uria ne amuganie ni wenda nyita na to no wenda nyita ni kwenda twarie ndeto ici na undu getikire gukuithio mehia mahau kavere maria wakiherire koguo mure mehia maria ni tutigucokerera ndenda twarie rumaya mehaha tumenye kana kiko iki ni gikurugama kiundu giaki gia ati muthuri miaka 6 ni ekite kiruta kiu nirona ni excuse tu reka njuge ni mbegu kiahandire ni mbegu kiahandire bwana gatonye tondu kiu ni ta kindu giukagira andu ingi mundu akaiga atiri ena ninge muiguthi uguo njiguithirie na no meciria ma mundu ameciria ma mundu matiagi gutuika nimo magwatha gugwathwo ni meciria ta mauta njitikie nimo mahitie no ko athirwo ni meciria etukiuge ni muguruki ino etia andu othe makirege aiga ati riu ni na nie ni ndekora na hatiagiriire bado no premeditated tondu no amba gutua itua ingiuga macio mothe mutumia netige excuse no aganu ari naguo na no aganu endaga na no aganu athiite na mbere naguo koguo ciro cio ukuwe tofauti no ningire oria kuheire no kumuohera no exito maikarania ndokomute kana nje kaitikire maroro ndokomute no komute tona ndaguteire no ninge thondekai mucie wanyu mwambite kugia na counseling daga kimute no riri na mutumia kwanja ni abeagie na riri na ati na mutiri metago menta mutumia uhigireire mundu-ini ma Ngai mundu kota kumuonia njira cia kihiko ati no tio njira no hari tondu riu ri ruti ya thiku imwe yacokaga yarigithanio na ruti ya miaka 2 reke tuge atiri o ni ehirie rimwe no akihitie miaka 2 tie miaka iri kwanja kehia makiria kinya karuta nda anyway no othe ni ehia primary no mutumia ni we wehia ni tondu kwirihiria ti gwaku ni kwa Ngai
wene Waje no ari excuse no ari na bego ya waganu kuna kaniko haya alia inywe mugo batarame alio na mahoya ntogo koroto gĩcokia ciũria ingĩ nyingĩ makĩria baadaye na gũcia tũgũcokereria thutha wa mohoro ma thaa ithatũ angĩkorwo wĩna mwana ũrarĩkirie form 4 na nĩ ũramwethera college njega Meshoke National Polytechnic ni Polytechnic mwena wa kũrĩa Mũrang'a kũrĩa Kangema mathomithagia kothi cia artisan level 4 certificate level 5 odomo na diploma ni level 6 na September intake nĩ ndĩrathiĩ na mbere Meshoke Poly ni mambĩrĩirie dual training ĩno nĩ program ya kũhe arutwo kothi na kũrutithia kothi ci iganda-inĩ nĩ 50-50 basis ya arutwo gũgĩkorwo atĩ nĩ maratwarwo iganda-inĩ nĩgetha mathiĩ na mbere na mathomo mao program ĩno nĩ ya kũgacĩrithia gĩthomo nĩgetha arutwo arĩa maraoka kũ graduate makorwo rĩu mena skills iria ciothe irabatarania ũkothomere kothi cia accounts technician ĩyo nĩ diploma certificate ya accounts management o ũndũ ũmwe na certified public accounts kana CPA kothi cia human resource management secretarial studies supply chain na maũndũ ma procurement na no makĩrĩ na driving na maũndũ mangĩ maingĩ igeranio gũkũ no wĩke cianita cia CASNEB na bodies ingĩ cia gũtĩĩka na nĩ ndakorwo ndoiga nĩ hĩndĩ we ũngĩkorwo wĩna kanya ga gũthomera gũkũ Meshoke National Polytechnic to nĩ hĩndĩ mena woyani mũnene wa mweri wa September namba yao ya thimũ nĩ 0727825643 hũra namba ĩno 0727825643 tũgũcokereria na ciũria ingĩ nyingĩ thutha wa mohoro ma thaa ithatũ na no wega ũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩria kĩũria gĩaku namba itũ ya gũtwĩkĩria kĩũria gĩaku namba ya SMS nĩ 20014 gĩcoka no ngũkorwo ngĩgũtarĩria ndeto ĩno oro rĩngĩ kana ngũgwetere to nĩ ngũgwetete rũcinĩ rwa tene ndakwĩra ng'ombe yaku ya iria nĩ ĩrorwo wega ng'ombe ũmĩkame ũrĩa kwagĩrĩire nayo ng'ombe kũmĩkama ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kũhũthĩra maguta soft maguta maramenyera rũnyondo rwa ng'ombe yaku nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena mathĩna ma gũkama ona waigua nĩ gũkama ng'ombe yohirwo yohwo magũrũ hakuhĩ ĩkĩrwo mabĩku tondũ ng'ombe ĩyo atĩ ũhutagia rũnyondo ĩkarũga andũ mageciria nĩ ng'ombe yathũkire mũtwe atĩ ng'ombe nĩ yarũgirwo he andũ matakwendagĩra gĩcagi kĩu kĩanyu mendaga ng'ombe gũthe iria ng'ombe ĩno yakwa nĩ njũĩ nĩ kĩ gwathire mũndũ okire agĩkama akĩigua ũiru mũno na ũrĩa naruta maũndũ macio mothe nyokorwo gũtirĩ thĩna ng'ombe naguo apana nĩ maguta ũrahũthĩra marĩa matagĩrĩire ng'ombe ĩkaigua kĩrakamwo na mũthanga na hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra maguta marĩa matagĩrĩire ng'ombe ĩno ũrĩa ĩkaga ĩgĩaga gakĩũko kanini crack rũnyondo rĩu koguo ng'ombe ĩno nathiĩ kũmĩhutia rũnyondo ĩkaigua ruo ĩkarũga ĩkahitha iria ĩgeka maũndũ marĩa mothe ũrona ng'ombe ĩyo ĩgĩka ona kwani ona wamĩhe irio cia gũkama ng'ombe ĩno ndĩrarĩa nĩ ruo rũrĩraigua maguta mega ma gũkama nĩ maguta soft maguta marĩa soft nĩ ũkũmamenya na moko maku waigua maguta onawe moko-inĩ maku nĩ maguta soft ũmenye o ũguo ũraigua me soft noguo megũkorwo me soft harĩ rũnyondo rwa ng'ombe yaku na maguta maya metagwo Sawa Milking Jelly na mũikari wa Gĩthũngũri ririkane ataramu kuma gwa kambuni ĩno ya Sawa Milking Jelly nĩ maroka nĩgetha magũtarĩrie wega wa maguta maya Sawa Milking Jelly makoragwo me 100% natural gũtigĩrĩra ng'ombe yaku kũmĩkama nĩ ka experience gagũkorwo gekega na maguta maya nĩ monekaga na ithimi itiganĩte nĩ ũkũgũra gĩthimi gĩkĩ nduka-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe o rĩngĩ mũikari wa Gĩthũngũri wĩharĩrĩrie mweri 8 nĩguo ataramu a kambuni ya Pwani Oil maguta maya mathondeketwo nĩ kambuni ya Pwani Oil nĩguo maratwĩkania kũrĩa Kanjuku nĩ magathiĩ Gĩcahũmi mathiĩ Gathĩgĩ mathiĩ Kĩndiga kũndũ kũu guothe nĩ magoka nĩgetha makwĩre ũhoro wa maguta maya ma Sawa Milking Jelly Kai magĩũka na mũtu mũtheri eni nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium ona matingĩakĩrehe kamũcere naguo naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea we mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara nĩ hũthũ na ciĩ cama mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium Mom,
Hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Excuse me, nĩũkoretwo wĩrirĩirie gũthomera driving instructors course. Rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ Petans Technical Training Institute nĩmahetũkĩtio nĩ TVET na NTSA kũbundithia kothi ĩrĩa ĩna ndimandi mũno nĩyo driving instructor course, ĩrĩa nĩ kothi ya mĩeri 3 na ũrabatara o form 4 certificate, 5 years driving experience, good conduct na medical report. Hĩndĩ ĩno twĩna September intake, ũrabatara kwĩyandĩkithia na discounted price ya 25,000 only. Ha ũhoro makĩria tũcerere campus-inĩ citũ kana honge hakuhe nawe. Thimũ nĩ 0721328383 na website nĩ www.petansinstitute.ac.ke. Ukiendia indo cia kurira kana metha cia kurira, ukiendia thimu kana ukiendia na thimu, ukiendia inanda kana ukiendia mai, ukiendia hardware. Biashara ni mithemba meingi na mabataro macio ni matiganite. M-Pesa Business Credit irakuhe mweke wa fuliza biashara na ngobo cia till cia taasi. Wihingurire mieke ino ya kugacirithia biashara yaku na njira huthu no kahitukirio ngobo na ihenya ukihuthira M-Pesa till yaku. Iri thiini wa app ya M-Pesa Business kana no hihinye *234#. Ori urahuthira till yaku maita maingi no gure kuria makiria. M-Pesa. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tunangaga igakohora mbembe, igacoka karĩa mabebe, ona uma na kagombe gatingĩona gĩa kũrĩa. Hii shamba yangu iko empty, sasa ni kulima tena, nimeanza tu kulima lakini ndaka leo ndabika kangi unaga kurigo kurigisha wewe kaide kigira cio na indo cia kinya hande kale ingekuwa shule ningeingia niambiwe leta 100 ndio usome. Hiyo ni nini? Kwani unalipa mwalimu Saturday 50 ndio usome? Kama mbere andu kugate he mundu rafiga university mundu ucio gwiciria ni agirire kurorwa tondu no ko he handu haigukite uma weigirireku no shamba ukireherwa ni Farmers Choice. Aikari kuria mwena wa Ndomba Kirinyaga marenda ugitiri ugacirithio na ni thutha wa kuhithukia mere ya andu akuo mahinda kwa mahinda mwena ucio. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 rũcinĩ na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Kumana na wongerereku wa mĩĩrĩ ya andũ kũhithũkio ithaka-inĩ itũũra-inĩ rĩa Ndomba, Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, honge cia ũgitĩri rĩu irendwo ithuthurie na ikũrane ageri ngero icio. Aikari merĩte kayũ ka mũingĩ Kameme FM atĩ manahithũkia mĩĩrĩ ya andũ moragĩtwo kũndũ gũtiganĩte na thutha ũcio mĩĩrĩ ĩyo ĩgoka gũteo ithaka-inĩ icio iria ningĩ marenda itherio. Riboti ĩno ĩthagathagĩtwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mogo. Migunda mingi iturani ria Ndomba wandini ya Nyangate ina kithaka kinene ekari iturani riri makiuga ekinae mokaga gutamiria andu aria moragirwe kungi ithakani ira imigundani ino undu uria ucungiriria wagagu gatagati-ini ka muingi areke anda hau mwahitukira mundu ungi arutetwo na guku ciagi-ini agoka kuragirwo hau agathenjwo akarengwo mutwe tiria mbere kana ria keri ni undu wonekanaga guku Ndomba andu matimenyekaga maretagwo guku nigirigane undu wa kithaka gigikoragwo guku. Giko kia ica ikubi nikigie mwiri wa mundurume umwe uria urabithukirwe ni ekari ucunjurite kuma mutini umwe mwena uyu. Joseph Kariuki ichaji wetura ria Ndomba nekoriwe ni mundu eguthia mugunda riria guthia mugunda ona thakame ithi enda kumenya ni ndu ikiri iguru kana haba thakame uyu ukite atia. Njitagwa Ivani ni ngumite kutu simbe tukite ndakinya bare ndo igua andu makira na bena mundu acuritwe riu ni rutikuruka tuona bena mundu acuritwe no ndaramenyekana guku area eno. Kamarito makwa ni
Catherine Wangui twagwo kwina mundu amecuritie baria kianda miembeni no ni turagwo nekarite mithenya mingi tondu na aranunga ona na araruta igunyo andu ni mareka kwa muruke makibetuka mwiri ni muminu kindu ta wiki kuringana uguo bana ni undu waneta mubuthu yani gugikire ugu ekari ni mendekithitie uthuthuria wigie ciiko ici gutabanua ni bonge cia ugitiri niguo gukurana aria moragaga andu na muthia gutamiri iturani riri guku ningi ene migunda makiurwa kutheria ithaka iria imigundani yao kindu kia mbere tungika ni ithaka ici ciothe ikorwo ikiria tondu na hau ekurugamite kuriona githaka kwa marita njita Winfred Wanjiru muikari wa itura ria Ndomba no njurie hene migundere na ithaka matherie ithaka tutie kuona njuragano teciro ironeka inda kwa ihinda tio bururi no tuwirire otigana na njuragano icu maroraga andu tondu ni tuonete andu aingi muno ni maroragwa na guti step marateki riu na thikari ona ni kumenya buria igwika nundu wa kuraga andu ovyo ovyo ngiribotera Kameme kayuka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Kenya riu ni makurire maitho kamiti ya ithurano na mihaka IEBC riri ikirie gukinyaniria ithurano nini icigo-ini ngurani cia ubunge. Muingi ugite ona thengia muikariri gite wa kamiti ya IEBC Erastus Dung Thokon kwanirira gukinyaniria ithurano nene ire na waragania. IEBC iri na kigeranio kirituma ya kuhimbiria uigiriki hindi ya ithurano nini iria itanyitwo kundu na kundu. Gicuki wa Ng'ang'a hari na uhoro uyu. Kuringana na aria twaranirie nao moigite ithurano iria cierekeire gucokerwo icigo-ini itiganite guku bururi-ini nicio cigukorwo ciri kigeranio kinene gia kamiti ino kuona nicio cikuonania kana kamiti ino iri na uigiriki wa kurugamirira githurano kinene gia bururi kia mwaka wa 2027. Uigiririku wa IEBC tukuhota kuumenya thutha wa ithurano ici iroka ni gukuringana na uria megucitwarithia na hindi iyo niguo tukuhota kumenya kana ni andu mena transparency. Ithurano ici kuringana na uria igwikwo ni tukuhota kumenya kana mena ugi wa conduct githurano kiria kinene. Tungiona kwina magesha riu uhoro ucio no ugicokio riko nigetha maundu macio mathondekwo. Ni tukumehe benefit of doubt na tukwamba tumithurime kana tumirore na by elections iria ciguka ta kuria mbere tondu mangiaga gwikithia ithurano njega tutingimetekia nginya 2027. Moritie makamishina acio kurutithania wira mari hamwe hatari na thogothogo ta iria yeyumiririe na makamishina aria mari kuona IEBC hituku. Ndirehoka andu acio mathuritwo ni mekuhota kuiguithania marute wira me kiongo kimwe. Indi wangi ni tuonire mugayukano na mugayukano ucio niguo urehete thina bururi-ini tugakinya hau tukinyite. Ni hakwa mwene ndigihota kuga kana ndina imani kana ndire na imani na kamiti njeru ya IEBC ni tondu ona thutha wayo gutangathwo atongoria mung'ethaniro ni monanirie kwaga kuiganira na amwe ao aria mathurirwo ni tondu maugire ni mamoe ni aruna atongoria nene thiini wa thirikari ino twinayo. No hakwa ingienda kuga atiriri komiti yenyewe ya IEBC kana commissioners enyewe mena uigiririki wa gutigirira ni maruta wira wega kana ni maruta wira na uma na waragania. Oroho makiuria kamiti iyo gwithema gwika mahitia maria mangicungiriria ngahiha guku bururi-ini. Ritwa riakwa ni Moses Njuki kuma wa Magana Tetu. Koguo no tuhoe marute wira tikarehe ithurano undu cingicungirira ngui thiini wa bururi tondu ithurano ciekwo uru na Kenyans monene ciekwo uru no irehe mbara ta iria yarĩ 2007 2008. Ribotera Kameme kayuka muingi kuma gicigo-ini kia ubunge gia Tetu kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Aya riu ni tuigire ciegie githomo. Maabitha a githomo riu ni mathitwo gutigirira mitaratara ya mawatho na mitaratara ya ukui wa ngari cia thukuru ni arumirirwo na kinyi. Akiaria kuria Meru mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Julius Bitok arauga thukuru iria igukiruka mawatho macio magukua arutwo gatagati ga thinacara rucine nginyagia thinacara hwaine matikwerisha ururu wa watho. On student-teacher relationship, the government has zero tolerance policy on any student-teacher relationship. And I want to call upon all our parents, all our teachers, let us stick to the rules because the government has a zero tolerance policy. We cannot accept. Our regulations are very clear. Basic education regulations requires that buses should not be on the road beyond 6 o'clock or before 6 a.m. So we have a 6 to 6 rule on our transport.
transport of our children. And I want to call upon all the drivers, all the stakeholders, let us stick to the rules. Let us not transport our children after 6 p.m. or before 6 a.m. That is the policy of government, to ensure that we follow the rule to the letter. Tero icio ciĩgiĩ gĩthomo, ngucanio gatagatĩ ka atongoria a kĩũteti Nyandarua no irathegea igũrũ rĩgiĩ mũbango wa kwambĩrĩria thukuru wa mbere wa university kaunti-inĩ ĩyo. Atongoria ica ikuhĩ gũcokanĩria mĩario igũrũ rĩgiĩ kambĩ ĩyo nĩ gatagatĩ ka gavana Kĩarie Badilisha ũrĩa wĩrũmĩte Keni gũtindĩkĩrĩria kwambĩrĩrio gwa thukuru ũcio, rĩrĩ nake mũmbunge wa Olkalau David Kĩaraho aronekana gũkararia mũbango ũcio, na aciari marenda ciana ciao ithome ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aragutarĩria. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ngatho iria mũndũ angĩmũhe nĩ ũndũ wa kũmũhe ũtongoria mĩaka 15 na kũrĩtha university yanyu, icio nĩcio ngatho, hiyo ndio shukrani. Mimi nataka kutangaza nikiwa hapa liwe liwalo, university ya Nyandarua inaanza na inaanza pale captain pamoja na senior. Nĩ mĩario ya gavana wa kaunti ĩno ya Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha agĩkuruhania mũmbunge wa Olkalau David Njuguna Kĩaraho na kũregana university ya mbere yanjie thukuru-inĩ wa Salenti Olkalau. Mĩario ĩrĩa ĩtamũkĩrĩtwo na ũhũthũ nĩ aikaria gũkũ Olkalau. Ithuĩ nĩ tuonete thitima, nĩ tuonete mabarabara taũni, na ciana citũ nĩ ihetwo basarĩ, koguo mĩaka 15 nĩ tuonete wĩra wa Mheshimiwa Njuguna wa Kĩaraho. Na ningĩ aratindire na aciari thikũ 2 akĩmarĩria tondũ twĩna bata na university. Mugite kwa makiria ma maita matatu nĩo mathurĩte Kĩaraho ũrĩa rĩu ũkirie gũtungata mĩaka 15 arĩ mũmbunge wa Olkalau, makiuga nĩ monete ũtambia wa thitima, waki wa barabara, o ũndũ ũmwe na ũheani wa basarĩ cia ciana ciao, na hatirĩ bata wa gĩthomo kĩa university gĩkorwo gĩkĩingĩrio ũteti. Kuoguo ithuĩ nĩ tũraregana na mũndũ wothe ũrekĩra siasa thĩinĩ wa wĩra wa mũmbunge witũ tondũ nĩ wĩra ũroneka, na kuoguo tũgacoka tũkauga gĩthomo gĩa ciana citu and especially our university ndigekirwo siasa ni muteti o wothe handũ arĩ, tiga kuhura siasa na ciana citu tondu gutire mundu uregete university. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Ciahanda wega thaa 4 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Farmers Choice, mũtararĩko mwega wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a family me hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, to irio tu nĩ mawĩigui mega. Kameme arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayo ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out.
Haya, haya. Nitwacokereria ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. No kana mwejerere ndakena ndarikana atĩ mũndũ akwĩra andũ ngĩtuĩka air hostess atĩ nĩ ũgũtheca ndege nĩ nderirwo guo nĩ kũrĩ ũraihu ũrĩa ndaigua atĩ nĩ kũrĩ arũme matiĩtagwo hostess metagwo host chef Mwajega no gũthiĩ Gumbaru. Okometagwo host. No ndaiguire nĩ kũrĩ ũraihu wa thĩ na wa igũrũ. Ndũgagĩkorwo ningĩ mũraihu mũno. Ndũngĩtagatonya ndangĩingĩra. Atĩ no athiĩ kwa mĩrigo. Ona ndega mĩrigo ĩcia. No wage mĩrigo kana nĩ ĩragwa. No athece ndege. Kwehereria keria. Aya, sawa. Adio maira na ningeruta ona korwo ndingĩruta ndege rĩu thaa ici ndĩ rĩera-inĩ. Rĩera-inĩ otao. Kandĩkũ. Ũngĩũkaga mũrango-inĩ handĩkĩtwo atĩa? Onea. Bas. Aya nĩ twacokereria na thengio mũno hena message itarĩ cia ciũria na nĩ tũraciamũkĩra na ngatho Gĩthua Koine arĩ kũrĩa Kamacharia. Ndũrĩ na kĩũria no ndũmĩrĩri yaku tũramĩona. Mbũrũ matigario nawe kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ti kĩũria wĩna kĩo na ndũmĩrĩri yaku tũkamĩamũkĩra. Njathi wa Iria wa Monica wa Kariobangi kwanja ageka wega akoiga geithĩka Apostle Gatonye no geithia atĩ na geithie Canon Coconut. Ũcio nĩ mũndũ wĩna faith. Aya wa Monica thengio. Mustafa wĩ kũrĩa Ngarariga nduka-inĩ geithia Pastor Jane mwĩre tuko pamoja. Andũ angĩ aingĩ nĩ andũ aingĩ magĩtwarĩkĩire ndũmĩrĩri tũgagĩa ciamũkĩra wega. Ũririkane mũgithi wa gũtuĩkania matũra wa kambuni ya Safaricom no ũrathiĩ na mbere nĩ mĩaka 18 kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire ũtungata wa M-Pesa. Mũgithi ũretwo M-Pesa Sokoni Caravan na maratuĩkania matũra matiganĩte nĩgetha moke makwĩre ũguni ũrĩa wĩho hĩndĩ ĩrĩa we biacara yaku yahĩmbĩria maũndũ maya ma marĩhi ma M-Pesa. Maũndũ nĩ maingĩ manakorwo meho, kaigua nĩ ũrĩhirwo mbeca, mũndũ ũrĩa wamũkĩrire mbeca ekombera. Kĩũndũ gĩkĩ gĩtingĩkorwo gĩkĩoneka hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra ũtungata wa M-Pesa na maũndũ mangĩ maingĩ ta ũrĩa we ũngĩkorwo ũkĩguna na gwĩkũria kũhĩtũkĩra Zidi Money Market Fund. Na maũndũ macio mothe mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 7 mũgithi wambĩrĩirie kana ũkwambĩrĩria Kayole mathiĩ Junction mathiĩ Mwiki Gĩthũrai 44 na mũgithi ũyũ wa M-Pesa Sokoni Caravan ũrerekereria kũrĩa Gĩthũrai gĩa 45. Reka tũcokererie ciũria-inĩ iria twĩ nacio. Aya njokererie na kĩũria gĩkĩ. Oya rega geithĩkai Pastors Gatonya na Mwenjeresh. Akoria kĩũria, ũngĩhikia mũtumia rĩ atindagia agĩkwĩra gũkũ kwanyu mwĩ wathe, gũkũ kwanyu mũtirĩ athaka, gũkũ kwanyu mũhana mũndũ ũcio arakwĩra atĩa tondũ niĩ ndĩreciria hena hidden message. Nĩ atindaga akiuga gũkũ kwanyu mũtirĩ athaka, gũkũ kwanyu nĩ mũrĩ wathe, gũkũ kwanyu hĩndĩ ciothe gũkũ kwenu. Reke njuge atĩrĩrĩ, Bwana Gatonye andũ rĩ nĩ monaga maũndũ maingĩ na andũ makoragwo na opinion nyingĩ twĩ hamwe. Rĩu mũndũ mũgĩ rĩ he ciugo iria tumagĩria ngoro. Hihi rĩ korwo no ndĩmũtare ingĩmwĩra atĩrĩ ona ti athaka kira. Namba tu nĩwe wetwarire. Wakĩhikire nĩkĩ? Nĩwe wetwarire. Gũtirĩ mũndũ wa mũgũtwarie kĩa hinya. Etwarire kũrĩ andũ matarĩ athaka, agĩtwara kũrĩ andũ mena wathe, koguo ingĩra mũtumia atarĩ kira. Nĩwe wetwarire. Ndũrĩ mũndũ wa gũkuire kĩa hinya. Namba 2 he maũndũ mamwe ũngĩona Bwana Gatonya matangĩcenjia. Nĩ kwĩ maũndũ mũndũ angĩcenjia. Tarĩu mũndũ angiuga ndĩ mũraihu rĩ, nĩ ndingĩhota gwĩkuhĩhia. Ndũngĩrengwo. Ndirĩ ũndũ ingĩka. No rũhi mũndũ angiuga wĩ mũceke kana wĩ mũtungu hau no ũcenjie. Na ningĩ tũtikĩhikanagia mũndũ wa gũcenjia. He maũndũ mũndũ angĩrwo marĩa marĩa mangĩkũhe ruo na kwanja ciugo ta icio ta gũcong'ia na maũndũ ta macio rĩ mũtumia no eciria nĩ ciugo araiga no nĩ ciaga mũndũ complex njũru mũno ũkaiguaga ngoro yaku yagwa kũraihu mũno na cingĩthi na mbere mũndũ nĩ anjagia kwĩmena. Na ingĩra mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ũgũtiga kũnjĩra ũhoro wakwa andũ aitũ tondũ nĩwe werehire na ũngĩona andũ aitũ ti athaka rĩ nĩ wega hihi no ngũhe nafasi wethe kũrĩa kwĩna andũ athaka. Nĩ rĩmwe andũ nĩmendaga kwĩrwo ũma na rĩmwe tũtindaga tũkĩũhaka maguta. Thiĩ kũrĩ andũ arĩa athaka na ngwĩciria nĩ wamonete ũtanahika.
namba tu hihi rĩ aroa ciana ciake iria akagĩa angĩkorwo matirĩ ciana akaimagine mwana wakwa angĩkahana ng'ania gwĩciria hau nĩho harĩ angĩhana ng'ania rĩu mũcoke ũtinda ũkĩrutithania mathabu kuongerera na kũrutithania haha no nyende maitho mau no ningĩ ndingĩenda agathii akĩrutanagia nĩkũrĩ andũ metũmĩtwo twana katwĩhĩa rĩu akaiga rĩu hau ndingĩenda mũndũ mũgĩ nĩ gũkiga akigaga mwana mwega imaga kwĩ Jehova koguo mũtumia ona he kĩndũ aragana nĩ wisdom ekajũria ũyũ aroria hena hidden message mũndũ no korwo to ũguo arauga no kohe maũndũ mangĩ arakwĩra tondũ gũtirĩ ũheragia hahat nĩ andũ arĩa matekĩra ngoro gĩcungi nĩ ngoro nĩ ciĩkĩrwo gĩcungi ũgaciunga marĩa maraima ũguo ngoro yake ndekĩrĩte gĩcungi koguo ĩgathiĩ maitĩte mothe ona mũndũ ũrĩa ngang'ania ti mũthaka akaiga na ng'ania ti mũthaka gũkũ kwanyu niĩ ndĩrona andũ ta meka wathe and very irritating ole andũ arĩa mega ũmeine nĩ kunĩga kanua ithege nĩ mũru piũ neke nĩ edit meciria make arabu rĩ ti review areka ya relationship ĩno ona ndigwĩciria nĩ review ya relationship tondũ ndagagi ũhoro wa mũthuri atĩ nĩ mũcongi nĩ andũ ao okay hatirĩ handũ arĩa arahutia mũthuri nĩona nĩ athurire wega no athiĩ gwĩ community ya mũthuri akona nĩ community nĩ assembly ya andũ acongi na nĩ assembly ya andũ mena kawathe focus no ũrahikĩire tigana na acio angĩ akana nĩ athaka kana nĩ acongi tigana nao namba 2 ngũcio nĩ mũtumia ekairĩtu kanini eragwo nĩ mũcongi tondũ ũrĩa werwo maita maingĩ rĩ nĩ ingĩraga mũtwe ũkanjia kũ reflect back ũngĩra mũndũ nĩ mwega rĩ kana nĩ mũkenire athiĩ akenetie andũ othe nĩ wega mũndũ nĩ mwĩtĩi ũtũre mwĩraga ũguo arĩonaga mwĩtĩo wa andũ koguo cirio nake he cigwa nero agĩkũra cigĩtuĩka pati yake ko mũthuri mweru kira tigana na andũ aitũ na ndikanaigua kĩmagweta citũ nĩ citũ nawe kana nawe mũthece ũmwĩre ũraiga gwitũ kwanyu rĩu yona revenge ĩrĩa tũkuga kai niĩ na ndayokire kwanyu ngĩenda kũgũa kai kwanja ũcio wokire gũtũgeithia nũ anate na magũrũ merĩ marĩ nĩ mũndũ ũcio no wanyu kana nĩ kũgũra umuhe dawa yake na ndehana kĩbũyũ reke ngwĩre mũngĩanjia gũcinũra na mũgũturania tondũ ũmenye ũrĩa waigana werwo nĩ ciugo icio cithia o cigĩgũtemaga rĩu wamũtema nake rĩu gwetha kwanja rĩu gwetha ũrĩa hakuhĩ nawe aigua rĩu ũndũ ũkĩmwĩra nĩ twatiga twĩ ndĩrũnũ ũguo nĩguo njiguaga no arakara rĩu tũtigaĩkĩria hau aca mũndũ mũgĩ rĩ ũmwĩre kwanyu tiga ũguo rĩu ndamakire tũinyua congi nginya ng'ombe nginya mahiũ no mabonaga tonja wetiga nĩ tha cia Ngai no tũme mũndũ aimia thina magũrũ na ciugo ingĩmwĩra ndarorire ng'ombe yanyu ngĩrigwo kamũkamaga hiti kamunyua iria rĩa hiti ũcio ndangĩkera mũndũ ũngĩ nĩ mũcoki tondũ ũtinde gũkũ kĩnjĩra ndĩ mũcoki ngĩkwĩra kĩũndũ ũtarĩ waigua gĩtũme tũtithie hanini tũgũthiĩ na mbere thogora nĩ mũrurumo ũtarũo tiga gwĩtigĩrĩra haraya ndũgetigĩre kwĩgwatĩra driving license nĩ ũndũ wa thogora karibuni nyote petans campaign rĩu nĩ tũkũreheire ushumi package kũrĩa tũragũtugana 15% discount na rĩu good news nĩ atĩ weyandĩkithia mwĩ gĩkundi kanitha kamboni kana sako mũgatugwo na 20% discount in our corporate package tũcerere Nyeri hakuhĩ na Naivas Karatina Kĩrũgũya Mwea Kagio Embu Chuka Kobo Makutano Maua na Eldoret
Eldoret. Thimo ne 0721328383. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Karibuni nyote Petans kuhigia kioneki giaku kia utereva. Oyai na nimukuheo, mathai nimukuona, rigarigai murango na nimukuhingũrĩrwo. Nĩgũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩaheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩonaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩmũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860*387#. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Care Lads Kenya. Atĩrĩrĩ, we ũkoragwo na matanya ma kũgũra buroti. Ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ, koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti. Nĩkĩo woka ofici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia, ndũgeterere gũkagũra mũgũnda, gũra mũgũnda weterere. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, nakuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000, Matune 285,000. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708000999 o rĩngĩ 0708000999. Top Care Lads nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 30. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Gũtwarana na ũrĩa mahinda matariĩ, Petans Driving nĩ tũragũtuga na uchumi package. Usiogope, wĩyandĩkithie gũthomera driving na computer na thogora mũbacĩrĩre. Uchumi package yebeba-inĩ iheo mama, 15% discount, free defensive driving, free basic motor vehicle maintenance course, first aid na customer care. Sherere, Roiro, Kongedera Stage, Githurai 45, Kahawa Wendane, Juja, Wetaithie, Thika, Makongeni, Kenol, Gatodo, Eastern Bypass Kamakis, Thibone 0705 050504. Tugacokereria mitambo-inĩ ya Kameme FM gĩtũcokererie na kĩũria gĩkĩ. Mũtumia wakwa thikũ ici nĩagiaga. Rekei ndĩmwĩre nĩ atĩa. Nĩahũragĩrwo thimũ akaheo mathĩna ma kwao, o ta ũrĩa ona niĩ hũragĩrwo thimũ ngaheo mathĩna ma gwitũ. Aheo mathĩna mao, ndiũĩ kana eciragia niĩ nĩ niĩ ndĩmarehete. Mũthenya ũcio na wiki ĩyo ndekũnjarĩria. Rĩngĩ ningĩ akahũrwo nĩ brother yake akamwĩra ndĩna thĩna mũingĩ tondũ ndirĩ wĩra. Ningĩ akandakarĩra mweri nĩ ta niĩ ndabutire mũrũ wa nyina kana nĩ niĩ ngiragio nĩ wĩra. Hĩndĩ ĩngĩ ndagũrire nyama ngĩmĩaga irio-inĩ ngĩũria andũ naruga nyama ĩrĩa njũkire nayo, akiuga nĩ ngaruga rũciũ. Na niĩ ngĩhana kaĩ ndariganĩrwo, ndino after 2 days ndĩraigua kĩndũ kĩranunga. Ndĩroria nĩkĩ? Haiya nĩ nyama ĩrĩa ndagũrire. Ndĩroria nĩkĩ gĩkĩ rĩu? Aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraremirwo nĩ kũruga, ithuĩ tũrĩage nyama gũkũ na my brother ndarĩ na mbeca cia kũhũnia family yake. Kuma hau niĩ nĩ ndĩraiguire nĩ anginya mũthia, na ndĩrarigwo nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ ndĩigĩrĩire. Kanyendaga kĩrĩa ndona ngayanage na andũ ao, ndamũhikirie we kana ndamahikirie othe na family yao. No anyita message atĩ ndekũruga nyama tondũ matibatiĩ gũkorwo makĩrĩa wega. Andũ ao atĩ brother yake ndarĩ na kĩndũ gĩa kũhe. Reke njuge atĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ nĩ araheo pressure nĩ andũ ao. Pressure ĩrĩa nene ĩrauma kuma kũrĩ andũ ao, ĩrĩa nene, na hihi magatanya tondũ hihi mũthuri eka wĩra agĩrĩirwo gũkorwo akĩmateithia. Na ngwĩciria mĩario ĩrĩa maragia ĩgiĩ njĩra ĩyo. Rĩu inyuĩ mwĩna indo mũtingĩtũteithia, mũthuri waku ndangĩtũma kĩndũ, koguo ngwĩciria agakua ruo. Tondũ mĩario ĩrĩa yothe ĩragwo rĩ nĩ ũrĩa mũthuri agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Nake rĩ agĩkua hihi atĩ ndahika rĩ, niĩ na andũ aitũ rĩ twĩ responsibility yaku.
tondu kwa andu makua akihika uguo ni wanze wahikia ri ndukwiru ni ona ni andu aitũ matigakihuta to kiri na mbia no ndahota kwira muthuri kiria kingoro no anyitaga muthuri no responsible no wega muthuri ate mugakaruo muikarie thia mwire wenda kiko ikigeikare wega ri ningenda we separate utuike we ni kuma waimire ukihika na kuika ni separation ni ndukandehere maundu makwanyu kana attitude cia mathina makwanyu no ta muthuri hari ngihota guteithia aciari ti brother aciari ri ni nguteithia ona ngiuga mweri ni ari methagira 2,000 kana 3 ri cituike ni icio kindo no matare makamenya atiriri itho ang'ania ne tuhe 3,000 ko ni tukuhe shopping ako ni ukihota that nikio ndaigire ona kana no imwe ni wega ni cireha kirathimo bwana Gatonyi no wega ona ngiuga ni 1,000 ndireheaga aciari aku ri hatire thina ni riteithagia ni marimenya he kindu maratanya na ndu agituike mkono gamu we na indo na kuria ni mathumbukire muno no nake mutumia tie ko expect kiria giako ni gia ciari yake ko thondeka ikaundu kangiruta wira kuria mwena waku we muthuri no muge aiciari tu turi mahea 2,000 na aciari anyu 2,000 kana kiri hoti waku ungikwa ngemakia na ona 20 ko ngi wa 500 kiu wa muhe ni reke kirathimo na ikiugo kiria mekwaria nikio kiri kwambaraga ndukone no extreme ati nyama kafe futhire ucio ni mutumia muturiku ati tondu ndikuruga my brother ni aranjirire matina kindu gia kuria na ithui guku ni nyama turaria kafe futhire guku ndiro ucio ni kunana ni guturika ni kuonia ngaida tondu kuvuthia nyama ndari kindu ateithia na ni kaundu nako avangite gwika uguo niguo aigua ria ndarageria kuga gwiciria geragia kwanirira na riu tondu miario yakwa ndigakinya ri munungo niguo gukinyira unyite message yakwa aikigera njira etari njega koguo ingira muthuri no tore muthuri uyu reke andu acio tondu uguo konje ugabuthia nyama hau ni kwaje ruo na ndikute abogore bebe ikonia mabe marie bebe na mboga na tunyeni tondu na nyama thiku ici citirario muno no ru muthuri reke akiruta ni egura kanyama ucoke omeige vuthe na watinda nyumba yake nunga te niguo agikaririire kambi arenda munungo warie gutiri undu na ndothe mathikiririe maundu meri moru mundu angika uru ri na wike undu moru gutiri ndi ukona undu mwega utire gukaima ati negative ati ndeka kiondo kioru na eru nawe ujike kiondo kioru une twakiana ona muthuri ndarekete undu muru tondu wa riri brother ya mukare ti responsibility yake ruigira mutumia atiriri ni separate ne herithanie kwao kwa hikite mbeca ciake na kuria imetari ni meheranie na angiko muthuri ndakiracetie thia karaci tondu hi muthuri igaga atwire amuritu akwa ndari andaciria no nyama araria muthuri eka maundu mothe uria magiriire yuracie thiuke uria kwagiriire Ngai aguteithia na Ngai akuhotithia no makiri uguo gia na mwario na mutumia umuri atiriri ni andu anyu ti murigo wakwa kana mutumia akiume we athie rute wirai akimahe akihe andu ao mbia ciake no guo tiagire bwana Gatonyi ndungituika wi muhiku wariho 15 ciothe cia thikuria mbeca imwe ni cigukoteithie guku na nikio ndaiga ni mari eruga imwe ati giki nikio tungiona gia kumateithia nakio turikagiria muciari mwisho wa mweri 1,000 kana 200 kiria Ngai amuteithĩtie nakio ona ungihota kumateithia na kirio kuhota no ninge matige kindu gitagwo na githungu manipulation tondu ucio niguo mutumia areka niko age ko manipulate ati menya niyo no je kuruga niyo no guo ndiraigua mutumia ndotige guturi kwa nyama tinyone kurito muno nice extra premium oyo ne motu wa gima wa gikiro kia iguru ne motu mwega we na cama urugaga ngima njega ya kurio ne mundu wothe wa family gutekumakania mundu ucio arathie kuruta wira uriku ni kuri andu aria makoo makiruta wira muritu ni kuri andu makiruta wira ta wa wabici andu ayo othe ni marabatara kuria wega ona ciana ni irabatara hinya wa kurugaruga hinya wa guthoma hinya wa guthaka mahe mutu wa nice extra premium tondu ni wongereirwo minerals no kongererwo vitamins koguo ciana ciaria ngima ya mutu ni igukura wega nice extra premium
Othondekeirwo kuria Nice Digital City kuria mwena wa Mwea gutire mundu toi na hau ni hakona Nice sorry Digital City ha hena mikawa hena maundu mangi maingi nginya accommodation na mari fun park na mari kuria ciana ingithakira koguo na to horo wa duka na mikawa guku ni kundu ngithie na family yaku kuhuruka no still ugikingira supermarket ile ci hara hakuina Nice Digital City na supermarket ile ingi bururi-ini wa Kenya ni ugwitia mutu wa Nice Extra Premium na ni wega uteterithie hindi wathie kugura mutu uyu ndukahingicwo ndukerwo ati hi mutu uyu ndirakunengera uhana o ucio ukwendaga ihi wetigirira ni waiga ni ndirenda mutu wa Nice Extra Premium nogera kumahurira thimu namba ni 0729 661 Skymart Supermarket nĩ supermarket irakũra na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ na igathiĩ na mbere na kwandaandũka nĩ ũndũ wa ũtungata wao mwega na wa mwanya. Skymart Supermarket rĩu mena honge 14 guothe bũrũri-inĩ. Na rĩu mweri wa kanana Skymart Supermarket nĩ marakũngũĩra mĩaka 10 ya ũtungata. Nĩ mareta customers ao othe moke nĩgetha makenere offers na discount thĩinĩ wa honge ciothe ciao gũkũ bũrũri-inĩ. Mena discounts harĩ indo ta electronics, irio, groceries, indo cia nyũmba na indo ingĩ nyingĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ offers ici. Skymart Supermarket magĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũtungata. Wĩkinye rũhonge o ruothe rwa Skymart Supermarket hakuhĩ nawe. Skymart Supermarket, the shopper's delight. Haya, Imperial College of Medical and Health Sciences ino nea murutwo urenda gukorwo agithoma kothi cia urigitani na nĩ hindi mena woya ni munene wa mweri wa September. College ino ni ya gĩkĩro kĩa igũrũ maraguthomithia kothi cia certificate na diploma na ni accredited ni TVET na mena campuses mwena wa Thika na Naikuru o rĩngĩ nĩ hindi marena woya ni munene wa mweri wa September. Main campus mena kothi nyingĩ thĩinĩ wa School of Health and Social Sciences uguthoma diploma ya community development huduma na social work huduma na certificate ya kothi hiyo mena School of Perioperative Theatre Technology uthome diploma ya kothi hiyo kana certificate mena School of Applied Sciences uthome diploma ya science laboratory diploma ya kana certificate mena School of Human Nutrition and Dietetics uthome diploma ya nutrition and dietetics kana certificate o ya kothi hiyo mena kothi nyingĩ iria marathomithania na no korwo gĩthoma thĩinĩ wa School of Clinical Medicine na Surgery uthome diploma ĩyo o kũrĩa Nakuru campus no marathiĩ na mbere na maũndũ ta maya ndatarĩria marĩrie nĩgetha we ũgĩkorwo ũkĩambĩrĩria mathomo maku kũndũ gũkũ namba yao ya thimũ nĩ 0701 470 0701 470 tugithie na mbere na ciuria iria twi nacio rucinĩ rũrũ ndikana no twikirie kiuria gĩaku namba-inĩ ya 20014 reke twambĩrĩrie na kiuria gĩkĩ pastors nĩ ndagũrire ngari ti njerũ na nĩ njega ngenagĩra Ngai nĩ tondũ niĩ nĩ ndatũire Ngai hoete Ngai akahe gakari ona niĩ one day ngekua keri nĩ gakari kana ndeithĩrĩria mũno tũmaũndũ twakwa twa biacara tondũ nĩ ngũguthũka harĩa nĩ ngũguthũka kũrĩa ndĩrenda na wĩra wakwa ũkoragwo wĩ wa tũndũ ta tũtũ twa kũhiũkania mũtumia atũire oigĩte atũire ngũcia nĩ atũire oigĩte ngari nĩ yake atĩ nĩ gũitanga mbeca ndoiga nĩ kũgũra ngari aca ĩko ndũngĩ atĩ maũndũ nĩ maingĩ me mbere no mbere nĩ ndonaga kai ena genuine points no rĩu akanjĩra no ona ena point icio ngĩkinya handũ ngĩona ngari nĩ kũndeithĩrĩria ona gũgetha mbeca cia gwĩka maũndũ macio mangĩ no rĩu kuma ndagũra ngari akanjĩra arahoya Ngai atĩ ngari ĩno ĩthũke kana ĩiywo kana ĩhĩe tondũ nĩoĩ atĩ ndagĩire ngari ĩno na kuma ndagĩa ngari ĩno nĩoĩ nĩ ngwambĩrĩria kũmbana ndĩna guoya rĩu ona ndĩrona kaĩ kũngĩkinya handũ amĩcine ũtukũ ona ndĩrambĩrĩirie kũmĩraria kanitha-inĩ ndĩramahenia gwitũ ti safe tondũ nĩ akĩona nĩ egũkĩmĩcina mũtumia nĩwe akiuga no ende ndĩramahenia gwitũ ti safe no ngeyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũrahoera na kũnyendera ũru rĩ na mũndũ ũranjĩtĩria thĩna rĩ ũyũ no mũndũ batiĩ gũkorwo gĩikara nake ndarĩanyitana ũndũ orona atĩa thimũ yakwa nginya pin ya M-Pesa nĩoĩ mbeca ndimũhithaga oĩ nginya pin ya ATM card yani niĩ ndĩmũhingũrĩire maũndũ makwa mothe bwana Gatonye ũcio mũthuri mwega na njuge atĩrĩrĩ atumia aingĩ nĩ magĩa na guoya
tondu wa ng'ano maragia gatagati kao nĩ ng'ano tu okay na nyingĩ citikona ũma na imwe nĩ cirĩ ũma atĩ kuma ithe wa ng'ania gĩa ngari nĩ ombanire kanjagia kaũndũ ta kau na makona nĩma mũndũ ombanire agĩa ngari rĩu no ngari no ĩgĩkũ he mũhiki ũtarĩ na bata na ũtarĩ na ngari sure yoneke yo no nĩ tuwe kĩrathimo watonga tuwe kĩrathimo gĩothe kĩrathimo gĩothe gĩũkaga na mĩena ĩrĩ no kĩgucagĩrĩria ndahi cia mũthemba kĩgucagĩrĩria ndahi koguo no ĩgokamenya ndahi rĩu niĩ ngĩarĩria mũtumia ũyũ maũndũ merĩ namba ĩmwe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũmbanire ĩtũro kĩũmbanaga na ngũnia nĩguo nĩ ũrĩ thimo yugaga ũguo to mũhaka ũgĩe na ngari korwo ndĩ wa kũmbana nĩ ingĩũmbanĩte in essence to mũhaka ingĩetereire ngari na ndũrĩ wanyita nyũmbanĩte nĩ ambia mwake confidence mũtumia tondũ ena guoya wake number 2 acoke arute watho na nĩkĩo ndaigaga athuri nĩ ngwenda mũkarie rĩmwe na authority na authority ti kũgumana na authority ti kũgũthũka na authority ti haro authority nĩ kiugo final kĩrĩa mũndũ aigaga atĩrĩ tũtikwarĩria nyina wa ng'ania ngari ĩno ĩngĩkanona ũru kana ũgwati kana ehie tũtikerana wega na to nĩ ugĩte maita maingĩ nĩ ũngĩenda ehie nĩ ndingĩmeragia kanitha ingĩmũraimwa njo mĩcine ningĩkanaigua ĩna mwaki menye nĩwe number 3 mũthuri amenye atĩrĩrĩ tũnua rĩmwe nĩ tũru nĩ tũrutaga huho njũru nĩ tũru mũno ibuku rĩa Job rĩrahunjagia ũhoro wa huho gwetwo Samoni ya huho 4 tũnua nĩ tũrogaga na tũrathima ibuku rĩa Job riuga atĩ andũ amwe nĩ mekia the east wind da mũndũ ariarĩ nĩ kũhurunja koguo ona ũyũ agũkorwo nĩ kanua ga kũhurunja nawe thi mbere ya Ngai uge ciugo ciothe mũtumia ũyũ kuga nĩ ndakana nĩ ndacirega okay sure ndetekania biũ no he ciũria igĩrĩ tũrenda kũria no ndĩkĩmwĩre ĩngĩkahĩa nĩwe ngoria no ndĩraga kũmũria tũracirĩra mũhu ndangĩgeria nĩagĩcinire nĩ njũĩ psychology ya atumia bwana Gatonya ndangĩgeria ũmwĩrĩte no ruwe nĩ arona nĩ agũtindĩkĩte na ti wega he ũndũ tarangenia mũtumia hena territory yaku aingĩrĩte na agagũtindĩka nĩ araiga ngari ĩno nĩyo rĩu akona ngari ũrakomia kanitha to nĩ ũramwĩtigĩra na ciugo ciake mĩcokio hau okay na gopu nĩ mĩtwarĩte kanitha na ĩkarathimo nĩ ngari nĩ cidedicatagwo mĩtware hoerwo ĩdedicatwo ũcoke ũmĩrehe hau ĩkĩheanwo kwĩ Jehova ndĩkanagĩkũnine ũcokere mũtumia ngari ĩno ndamĩheana kwĩ Jehova ĩngĩkanona ũndũ hĩndĩ ĩyo mũtumia ndangĩgeria no ruo ũguo akirĩte aratwĩra nĩ athiĩre mũtumia na amwĩre akinyĩtie kĩo kĩa mũico ndagĩka ĩngĩ ndikanaigue however hi mũtumia nĩ ararora akona atĩrĩ mbeca ici nĩ tũngĩranjirio no nawe ona ti horo wa bio gamwe stress ni horo wa kũmbana endaga ngari ndĩkagũrwo to nĩciragia atĩ mũthuri ũyũ nĩ egũkĩũmbana ngwĩre ona ndũkũbatara ngari ũyũ wa kũmbana mũtumia reke ngwĩre kĩũmbani nĩ kĩũmbani ai ciũmbanaga tondũ nĩ kĩũmbani ĩkĩenda kũmbana ai nĩ andũ aingĩ mũno me ngari bwana Gatonya mataũmbanaga na matarĩ bata na hiki na ngari ĩtarĩ ahikua mũhiki wĩna batatũ wa kũmbwo tiga hiyo mũrata koguo mũtumia tiga stress ona he andũ angĩ moigaga kĩũmbani ona kĩũmbana gĩgĩteithia nĩ kwĩragwo nĩ ndĩkĩreteithia na no kĩrombana no rĩrĩ tũcoke ndeto-inĩ ĩno oiga kanua no karoge tondũ ũrogi mũingĩ nĩ wa kanua nĩ huho mũndũ ũranjĩkĩria ũrogi ũyũ rĩ wa huho ici rĩ na ti cia Ngai rĩ anjĩkagĩria huho cia Waing'a atĩ rĩu niĩ ndũraga ngavaga ngari na ndiramĩkabithia ndĩgakorwo nĩ ekinaĩ na nja nĩ mwĩkinaĩ ũrarĩa kĩrĩa ndathũkũma na ngari ĩyo bandite kũu bwana Gatonya njakara ĩ nyũmba nĩkĩo ndaiga nĩ athiĩ arĩrie njakara ĩno okay sorry nĩ arĩrie mũtumia wake nĩguo mũtugo wa njakara ũthire ũnjakara ũthire tondũ ciugo icio ti njega ndanaigua bwana Gatonya na nĩ nguga mũndũ arĩ na biacara nene mũno mũtumia wake aigire ĩno ndĩramĩhoera ĩthire nĩguo ndakae kũmbana
na mutumia aigaga o hindi ino no mwaka ingithira na nima yathirire muthuri ona matiganire ona ndari kindu benefit ri ingera kuga muthuri ati ndungikimute ni undu wa uguo hau atia na gitumi gia guteana no hena gitumi gia kuona nyumba yaku hena handu hatari na order mibange sure he mundu na ni wanjirite uguo ati mutumia wake mangiuka magambanirire rucini akiumagara muthenya ucio tindaga wi muru no ngirathimwo mutumia waku ciugo njuru ngirathimwo ni mutumia kana ni muthuri muthenya ucio ni tuika wa kirathimo. Haya, katutithie ino ni mitambo ya Kameme FM. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 48. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majorin. Onja Majorin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Majorin nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majorin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majorin. Onja Majorin, it's better than butter. Guso ne gusoso. Jumamosi mwezi kenda August. Kameme kayo kamwigana Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samino akuihurire Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Matahama Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tikiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu Makaino kiaita. Haya, ke tugithie na mbere na ciuria iria twi nacio ringi nguririkania mugithi wa gutwikania matura wa guka gukwira uhoro wa miaka 18 ya utungata wa M-Pesa uretwo M-Pesa sokoni caravan mugithi ona urathie na mbere no muthi ni mweri mugwanja koguo mugithi ona gukorwo ugitwikania matura makayore ni megukoma magithie junction ya mathie junction mathie mweki mathie Githurai 44 marerekeria Githurai 45 na aria me mugithi-ini uyu matiroka oro uguo mwenjerere ni maroka makuite iheo makatheca kindu nduratigwo oro uguo ni uraneo kanyamu ni ugaikara uyu ni atia yes ni ngweterera ndiriguire nginya manahe andu nginya nguku niguo ni nguku kathio kavugira family nguku ya M-Pesa ati meko na indo nyingi aya ociane nguku yandikitwo M-Pesa ukamitua karimu aya eke tulikie na kiuria ndiracaria kiuria gitari kiritu tondu tunareka cigana ndeka ti nyingi koguo ngucaria o kiuria unjitikirie pesa jaria kiuria oro kihutha huthu hanini kandege yakwa giaku giaku ka canceling to ima giaku gieterere sawa ke tulikina kiuria giki muthuri wakwa erirwo ni nyina ati ni nyumaga nja agitikithia ngwataniro yake mucii yothe ona ndamwira uria ndirauga ndageria gwetetera ndarenda kuigua oe kwao ndangihenio na nie ndiui niki nyina oigire uguo tondu tutire twagia mbara ni ona ndingiuga nyina ari mundu muru ndikiuga kana ninde twaheirwo kana no rumena akorwo ni kunjihithira anjihithiire thutha wa mieri 8 niguo aroiga atiriri ati tugithimwo ati na tuguthimwo maita matatu nigetha maundu macoke ta nomo nie tondu ni ndiyui ni kigenyo ri ndireciria tuthimwo maita macio matatu one ndi sawa muthenya ucio wa riu ria gatatu ngorwo bangite indo ciakwa wega ngiuma thibitari iyo njage gukanacoka na guku ndi wira mwana umwe ndanginema mutirona andu aya ni mahiteirie ni muhiteirie sure na njuge atire na ndanoiga uguo kwi mathaini lo mana kamishie
tondu ni kuriega. Okay, tanyitirira o hau hanini tu toguka hau ha mother-in-laws na origi ndenda gukuririkania we angikorwo wenda guthomera kothi cia urigitani iria cietagwo medical courses turakwirwo gathomere college yetagwo Imperial College ni mari na September intake na guku guthoma kothi thiini wa School of Perioperative Technology, mena School of Nursing, School of Health Records na Information Management, maundu maingi nginya School of Applied Sciences. Kothi ici ciothe ndiranirira ni kothi cia certificate na diploma, mena campus guku Nyairobi, me kuria mwena wa Thika na me kuria mwena wa Naikuru. Ni hindi mena woyani munene wa mweri wa September kuria Thika Town me mita 600 haitoka Thika Level 5 Hospital varavara retagwa General Cargo ogithie na Thika Radio Station. Namba yago kwa ya thimo 0701470300 na no mari na Thika 2 campus o legene Thika Town Hanton Towers Mama Ngina Drive. Namba yako ni 0719223223 na Kuru campus me varafaraini ya Ronald Gara kongethanira na Christ the King Catholic Church. Namba ya thimo yako ni 0719223223 olege agikonera guthoma kothi cia maundu maya megi urigitani, kothi cia medical urathie thukuru uyu wa kanana. Kabuni ya Pwani Oil ni gacera matura ma Kajuko, Gicahomi, Gathegi, Kiandiga, mwena wa Githunguri kunyitana na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira ya gukama ugitumira Sawa Milking Jelly, maguta maria makoragwo mari soft, magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wona uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimine waku. Ni Friday tariki 8 mweri wa kanana kuria Kajuko, Gicahomi, Gathegi na Kiandiga. Aya katoreki no ririkana kabuni ya Top Care ni kabuni irutite wira wa wedio wa migunda na nikukwirite maundu maria mekaga me maundu tofauti na kabuni ino ni kuhea rutha rwa kuriha mugunda kahora kahora o githia na mbere na mwako waku na migunda kundu ta kuria mwana wa matu kurenderio kia 285 na baadhi mo 0708000999. Haya heo dokugaga Pastor Jane wigi oyo mother-in-law oigire oyo rake mutu yange gitekia inewe nguga atiriri mother-in-law ni kuriega makaga na kuri amwe mahuthuro ni ngoma very seriously na makamomoga tondu amwe hi mara muritu ria hika makagia wiru makona o hihi ni akirite iritua gwakwa na magia wiru makanjia kuona o nero ya glory. Number 2 aigere mona tamatunyo murio gatatu amwe mona tamatunyo besa cia murio na makamenya gukire ingi kuigire makaige kigonyo gikanyago njira-ini yo raini-ini yo ni aranumire kana ni araimanja na ndumui kwa njega ni ndumui ndumui ukwaje ni we na ebona gatonyo gigocio cio ni mamu wanyu ndungi imagine mamu wanyu agakwira uru tondu menya mutumio no mutuire nake kinya meke othate wa hikania gwa kwa ng'ani ndumui he handu araimanja ari ndungi imagine mamu wanyu no akorwo ena ngoro njuru tondu muyi uguo na koguo no njire mutumia atiriri horeria ngoro no muthuri atangicenjia na maime kwa ku kwa mother-in-law na etikire kugaruka ngoro nie no nyambe ndimuhe leave orio na atumia megago na ni mekwamba muthuri ne bakuya break ona no ndimuhe break ndimurethio twitua wape orehe uhoro wa mundu uria nyumite nja nake na ndeto omitherie tondu kiu ni kironda gitagathira bwana gatonye kingi akundigo na kio tha ici kiu ni kironda kia miaka mingi egutwaruo naga mother-in-law mutumio hagie na rumena rwiho gwakwa ngoma tondu ona mother-in-law ndona ta nyina ona tari shaitani wikirite nguo tondu ni amuigiire kigenyo gia thoni ingiuga atiriri thie o deal na ndeto eno wewe muthuri uge maito ni tuguka ng'ania ni arenda kumenya atiri ucio maimaga nja nake no yes na wewe mihutiga kura gwaku abai karethi umure nie maito guo no muhaka okay otherwise tutigane otherwise tutigane no na muthuri ona ewe mundu funny muno tondu ati ginya ndurenda cia mutumia tetere hindi mami ginya mutumia ndurenda arie ne mother's boy oyo mother's boy matu ni macenjagia au mother's boy ici ni igimaraga
oguo ndaiga muthuri uria ngugite ekire makinya riu ri ona mutumia ekira makinya tondu ngiaga no gutura na ironda hindi ngi makaiga ni makuonire kwa murogi niguo ugutura wigagirwo na mana muthenya umwe ni ukaripuka na nikiona mundu aripuka muthenya umwe atwire akiriirio kaigwa kindu ni gekwo ukorire seriously handu hokinye hau ri ukamaripukira muthenya umwe ri eitharie kana ukimwira nie ni ngukuhe ultimatum thie kuria cio magwethere mutumia na ingi maragi uguo makomena choice ile mendaga ahikie ona ugiwe ni uguthie ni sawa to makoma kio akeritu karia mabangite aka niko gagwitu gaka niko tungienda ng'ania hiki ruma njagia gu suggest mandu ma mothe bona gatonyeri ni tumatunganite namo wira-ini witu hena haria mageria rugo suggest yo niwe mwega ehiri uria koguo ingiuga mutumia ndu na roiga uyu witagwo Mathani no ati ndari amuonia uru kana ni uru akoragwo ahigite ni andu aria makoragwo mehinga piu ni hinga bona gatonya iria njuru piu ona reke ngwire ona nikavanie unyonie uru outright gakimenyaga ndunyendete handu ha guthekia ugithiara kuja kunjita mumara no that's the same way sure ino neno mihuhi na ne njuru piu gwati uria moru muno haya reke tukinyie hau na ngucokerere namba ya thimu ya thukuru uyu kuria marathomithania kothi cia urigitani na ndakwira ni thukuru wina department nyingi School of Clinical Medicine na Surgery, maundu ma nursing na kothi cia diploma na certificate, School of Health Records na Information Management, School of Nutrition na Dietetics na mena campus Thika. Actually campus ni igiri kuria mwena wa Thika, mekuria na ikuru na guku Nairobi CBD mekuo. September intake ni hindi irathie na mbere. Main campus Thika town ni mita 600 wahituka Thika level 5 hospital namba ya thimũ nĩ 0701 470 reke tukinyie hau na Pastor Jane ũgĩtugagira ũhoro ri he mũndũ ũroria detox nĩgetha agĩikare mũndũ sawa anda kunyihanyihia kamutungi na nyanyihia mutungi ni detox na thambie thakame na wajirire ya rume thiko ici ti ni tofauti ni tofauti ni tugagia kahinya kanyamu ni value added na yatumia tugateithia niguo hormones igaikaci njega riu koguo namba ngumaheo namba 0722 yes 699890 0722 699890 ona no andike message detox kana hore thimu tondu hi andu ni maingihaga na he andu ingi mandumite ngeithi ciaku no ne ndo magokithi very good no go muthini manyandikia 2 mene ona dinata kumanyita othe he na muthuri tagocegia wa bethi na wakoko na msamaria mwe makuria kivici kwa kugeithia he mundu itago Alex wa Nicholas he na Alex wa Jamii Nicholas no UAP he na Masharia wa Kirwara he na munene Mugai wa Juja Farm na jabasi ya Juja Farm ni more mandeithirie na hau muhugo hetao munanda last week Thursday Ngai amurathime muno na he na mutumia my friend mutheno hiki etagwo Margaret Mobi anawika Thursday ino adota yake sawa makigena na mahinda mega iri no maroiga I do asante ona tukudithire mahinda mega Pastor Jane mwali na Pastor Julius omugeithie muno nigumugeithia na ukimwire ni tumwetereire agitua gucoka thavari njega next week asante sana reke tukinyie hau na tukiumagara Safaricom o ringi mena